Rĩrĩ mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na gũcũngĩrĩria ũcenjia wa imera, mĩanangĩko ta ya mbura ya mũiyũro na ng'aragu. Akenya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ rĩrĩ mbura ĩringĩte nĩguo kũhĩtana na mogarũrũku maya. Akĩaria arĩ mũtitũ-inĩ wa Kenya Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya gũtongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ 4,000, Profesa Zipporah Ng'ang'a kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Mama Ngina augĩte atĩ thengia ya kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera, mĩtitũ no ĩkoragwo ĩrĩ ũikaro wa nyamũ cia gĩthaka na nĩ ĩnyihagia ngũĩ cia andũ na nyamũ yaga gũthũkangio. Na nĩ tũkwenda kuonganĩrĩrio na namba ĩrĩa ĩretĩkia atĩ no tũhote gũcenjia rĩera rĩa bũrũri witũ, no tũhote kuongerera kĩruru kĩa bũrũri witũ, ona no tũhote kuongerera mĩciĩ ya nyamũ cia gĩthaka. Ndagĩtarĩ Benson Kamau akiuga atĩ mahandĩte mĩtĩ ya kĩmerera amu nĩ ĩkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ũrona harĩa tũrĩ mũtitũ-inĩ wa kĩmerera, na koguo tũtingĩũka kũhanda mĩtĩ ya gũka. Mĩtĩ ya kĩmerera nĩwe menyerete rĩera rĩa gũkũ na nĩwe gũteithia gũkũ. Mũnene wake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatũndũ akiuga atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ya bata nĩguo kũmenyerera ihumo cia maĩ iria cirakoretwo cithũkangĩtio kwa ihinda. Kwa kahinda karaihu nĩ gũkoretwo na deforestation, na deforestation niyo nĩ ĩtũmĩte tũkorwo na ũnyihu wa maĩ. Koguo ta Gatũndũ Water nĩ tũtĩkĩte initiative ya kũ make sure nĩ twa put back the environment in its own kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Kenya rĩrĩ nĩrĩo ihinda metĩkĩre o mũndũ ahande mũtĩ kana ahande mĩtĩ, na tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ahande mĩtĩ ĩigana ta mĩaka ĩrĩa angĩenda gũtũra thĩ ĩno. Nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ tũhetwo mbura nĩ Ngai tũhande mĩtĩ, nĩ tondũ mĩtĩ nĩ ĩrateithia mũno ũndũ wĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngiribota Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kenya Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.